Yo, there's a boy. Wimwaga muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga niho mucie wigue wi mucie ngetwa Muro wa Kimani. Andũ nĩmareketie mawoni mao thutha wa video ya Mũthoni wa Kĩrumba hamwe na Chief Kazemba kũrĩa makĩmitĩtaga aini ngũrani o hamwe na Waithaka wa Jane. Ngwenda gũthomera mawoni maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Katarina kauga atĩrĩrĩ, aya kũmatetera nĩ bure kabisa tondũ ũngĩgĩteithĩka ũngĩgwĩtwo haha mso. Kauga atĩrĩrĩ mnanionea sasa. MK akauga atĩrĩrĩ, Waithaka typing while deleting. Andũ makireketie maoni mao gũtiga na video ĩno ũkĩreragĩra na ũtiga maoni maku. Kũrĩa green spot. Igua ngĩenda kana. Mama akimenyaga ma. Na nĩndĩraigua mĩtambo-inĩ akamemekayoka mũingĩ wanacianda wega thaa 4 nginya thaa 8. Nĩ thengio Ngai nĩ favor na gwĩtĩkĩrĩka kana ciaku. Haina. Nĩgua imicĩte kana. Akagoga ndio usiara maito. Wanashiada wega thaa 5 twina wakiri bro amashwa wakiri Harrison Kenyajui duga kwenda washe gufakoshe the green spot bebu gueha atiago aromeko na nimagire nabire gugu otomagirwo pin location breka sausage na pineapple mint juice na guara room 2. Wana shahada wega thaa 7 nĩ ngũgũtigĩra Stacy wa digital bibieje kwĩhura uri ore yacio umuthenda kuma tene kayenda nĩ tũkona na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na therapist himself ora baby ubaeja umai henya nĩ tayari onekana we citigarĩtie ndagĩka ĩmwe cia ndĩ wega thaa 8 na mũndũ ũrĩa ũroka Bishop JJ, my Lord Bishop, His Eminence atanaingĩra twĩhure tiga tauro eka mĩtũ-inĩ ĩroga ngati mwega mũndũ arakũmonita wega nĩtwerwo tabo ingĩra raivu onekana nĩ ciuga me hau makorwo makĩandĩka wow our Mlima Queen. Wow. Na usipitishe bayo hapo. Ndio niweke saa. Silvia. Niko iwaraigwa wega. Meya BNB. Kaa vizuri. Hi, our Mlima Queen. Wachana na beef. Tunataka kusikia mchungaji. Guo. Nini umeona kusikia? Usipitishe hapo. Ukipitisha hapo baby top our Mlima Queen utakaa kama mtu kama koti imehangiwa hanga mahomoka Lekete birwe mwa ya Spencer mtu wa Spencer rap mambelia ziki kuni wengine amkuli wengine hiyo natokisema Spencer to the world lipa na ni moyo biru ya mwisho lipa dance na kuigorera Mr. Omega waigwa horera Mr. Omega hapo. What is your face routine mena baba bea na ndio ile tamataiko ka baba niko moka nanya Christina gakora mam koria ni marugire Jackie that studio kwa hiyo roho wa dodi na kahorera njoroge ongorio ndokiga nyuma ko no nĩ no hinya kũrie but in case enjoy dekire no ndirugire na ndirutwana it will miss my mom. I lost my mom when I was 2 years. Oh, what do you mean? Nigera rwebo era na weta wo guy ke hoti wo mo kuma ge shuka ko hanoroka dedi embrace jetawo baby tisha marare kiabe ko ya kwa soro Christmas
Technical College.